Mutino wa mwaki uria umudirie nyumba ya arutwo thukuru-inĩ wa Hillside EndarashaAcademy kaunti-inĩ ya Nyeri na gutiga arutwo 17 matete mĩoyo yao, gũkũ angĩ 14 makihonia nguraro, utigete ya Akenya na kimako, gũkũ itu rĩa kĩeha rĩgĩthamakĩra bũrũri wothe. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ President William Ruto ni matumite ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũhetũkĩra nenda ciao kĩũmbe cia ũkinyanĩria. Agĩcakaya President Ruto augĩte nĩ atha honge ciothe cia ũthuthuria kwambĩka ũthuthuria baranginyo wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, na mũndũ wothe ũkũnyitikana na ihĩtia atacũkĩrie ikinya ihio rĩa kĩwatho. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua ndũmĩrĩri-inĩ yake orĩtie mathukuru gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria mawatho na mĩtaratara ya Ministry ya Gĩthomo nĩguo gwĩthemana kumana na mĩtino ta ĩno. President wa kana Uhuru Kenyatta agĩcakaya augĩte gũkua kwa arutwo aya arĩa mararĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria iroto ciao oro hamwe na mwĩhoko wa kũnina na kũhukia ũkĩa mĩciĩ-inĩ kwao nĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩtũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ andũ a nyũmba na arata, endekithĩirie bamĩrĩ ici kũgĩa na ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga akiuga thirikari yake nĩ gũteithĩrĩria kũheana ũteithio kũrĩ arĩa mahutĩtio, nake mũrunawe mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina Cieni akĩinainio nĩ mũtino ũyũ ona makĩria, kuona ũhanĩkĩte na kũgũmĩra aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge, gũkũ atongoria na ateti a ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ onao makĩrũgama na gũcakaya na bamĩrĩ ici. Hii ni kitu ambayo sisi wote imetugonga sana kama nchi, na sisi tunawaombea sana wale wazazi wamepoteza watoto wao. Mungu aendelee na kuwa nao, and we wish that they get the peace that surpasses all human understanding. The students who are seriously injured and in hospital, the very best as they receive medication. Kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginyagia matũũra-inĩ, Akenya mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, gũkũ angĩ makiuna iru na gũciririkana mahoya-inĩ, o mũndũ na ciugo thuranĩre akĩũmĩrĩria bamĩrĩ na kwendithĩria arĩa marahonia nguraro ũhoni wa naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.